uu niguo matuka ma kwendia mabuku na uniforms matinda guko mucii wa Nairobi, aciari makigura indo iria irabatarania ciana igicoka mathukuru-ini. Kuringana na aciari aria maranĩirie na Kameme TV, maugĩte mareheka kugura indo ici tene magĩthema thogora kuongerereka ndagĩka ya muthia, kuona garama ya mũtũrĩre nĩongererekete na njĩra nene, no mũhaka ciana ithome. Nimekuja hivi leo hapa kuchukulia mtoto wangu school uniform ili nisipatwe na last minute rush, cause watu wanakwanga wengi kwa stalls kwa kununua uniform. I didn't want that rush hour. I want to buy in a comfortable way without a rush. Aciari ni maikĩtie ritana kũrĩ thirikari kwĩka gũtwara mabuku ma grade 4 mathukuru-inĩ ta ũrĩa meranĩire nĩguo gwĩthema ciana kũhingũra mathukuru mabuku matakinyĩte. The problem which is there is that you get that the schools, they have not received the books yet. Now we are here and there trying to ask ourselves why, because Magoa, the CS, he assured us that he's going to deliver the books on time. But when we are asking here at the Spanish bookshop, we are not getting the clear because they go by order. Kuringana na idia mabuku duka-inĩ ya mabuku ya Savanis, maugĩte mwaka ũyũ aciari nĩ mebangĩte tene gũkĩringithanio na mĩaka ĩyo ĩngĩ, kuona nĩ maroneka makĩyumĩria gatene kũgũra mabuku. Aciari ni mahĩmbĩirie mũtaratara mwerũ wa gĩthomo nĩguo CBC, makiuga ciana nĩ ihotete kũigĩrĩrĩka na njĩra itiganĩte, magĩtanya ciana iria irathiĩ grade 4 nĩ cigũkorwo ikĩigĩrĩrĩka makĩria. CBC iko sawa kabisa, unlike ile ya kitambo, cause inaanza kuprepare mtoto mapema. Like my child alikuwa hajielewi, saizi anaweza jitambua, already ashaanza kupika. Nimeshamnunulia kastofu kadogo na kajiko, anajipikia peke yake. With the CBC, since it's quite involving and the learning is so comprehensive, the child tend to catch up very well as compared to 844. Nĩ kiumia kĩmwe tu gĩtigarĩte ciana ikorwo igĩcoka mathukuru, no aciari nĩ mambĩrĩirie kũgũra mabuku, hihi magĩthema kũgũra mabuku ndagĩka ya mũico na bei ikorwo yambatĩrĩte. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ gũkũ muciĩ wa Nairobi, rĩtwa rakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.